Riendekithia ria Minister wa Thathaitĩ Wycliffe Oparanya riari miaka kahũa kũrĩhagwo mbeca ciao ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera thimũ-inĩ ciao kahũa kendio handũ-inĩ ha kũrĩhagĩrwo kũgerera Thathaitĩ nĩrĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ arĩmi a kahũa. Itanya rĩu rĩa thirikari rĩ kũrĩha andũ direct rĩ ona rĩtingĩhotekeka tondũ rĩrĩ warĩha direct atĩa kahũa ndatua kilo 5 ũndĩhe direct ithuĩ ta arĩmi a iria-inĩ tũngĩenda reke bodi ya iria-inĩ tũrĩhe arĩo rĩrĩa yacokanĩrĩra. Arĩmi a kahũa hamwe na arũgamĩrĩri a mathothaitĩ ma kahũa moigĩte Thathaitĩ nĩ ĩhotithagia mũrĩmi kuona ngombo kuma mabengi-inĩ o hamwe na sacco ũndũ ũrĩa moigĩte ndũngĩhotekekaga wona marĩhwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na oho mũndũ ndangĩhota kũria kĩũria kũngĩkorwo na thĩna wa marĩhi. 2019 regulations are very clear. Ũngĩthiĩ ũthome document yo wega, definition ya grower nĩ yandĩkĩtwo wega, ĩkauga grower nĩ Thathaitĩ estate kana association ya arĩmi kana union. No rĩu tondũ kũrarĩ na mĩkora karĩa nĩme marathiĩte magacemania makoiga ĩhĩ nĩ megũcenjia watho, marariganĩrwo nĩ gũcenjia kiugo grower thĩinĩ wa definition. Tũramera atĩrĩrĩ gũtirĩ data tũkũmanengera arĩmi magĩre kũrĩ arĩmi o enyewe, arĩmi nĩ mwaya na Thathaitĩ ndĩrĩthondekagĩrwo Nairobi, Thathaitĩ yathagĩrwo kũrĩ andũ marĩ na niwene kahũa tiga thirikari, kahũa nĩ ka mũrĩmi. Arĩmi moigĩte mĩaka ya tene nĩguo marĩhagwo na matingĩenda gũcoka harĩa marĩ kuona nĩ matunyirwo mbeca nyingĩ mũno. 1968 ndatuĩte kahũa 4,500 na gũtirĩ nginya ciringi thirikari tũtiũ kũrĩa atwarire kahũa kau gaitũ. Kũrĩa kũratũma tũrege rĩ nĩ twateire kahũa 88 na gothe na thirikari o ũguo mĩtugo ya gũtuĩka atĩrĩ atĩ tũkarĩhwo tũkũrĩhwo direct. Mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ Oparanya arĩmi marauga matingĩkinyanĩra kuona kahũa kagũragwo na dola gũkũ arĩmi magĩbatara kũhingũra akaunti cia dola. Andũ angĩ mokaga makaiya mbeca na njĩra ya thimũ, angĩ magoka na njĩra ingĩ magakũhenia na ũndũ mũna ũkerwo nĩ ũkuona wĩra kana nĩ ũkuona mbeca na ikora na njĩra ĩyo. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma njuge mbeca ciakwa kana iria ingĩũka handũ ha kũrĩhĩrwo thimũ-inĩ ciũke direct. Mogarũrũku mangĩ nĩ gũtigĩrĩra mbeca cia arĩmi citinatukana na cia mahũthĩro ma Thathaitĩ, mahũthĩro marĩa matabatiĩ gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20%. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.